Nĩ ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Borithi na mũingĩ kũng'ethanĩra Mũkuru kwa Njenga ngucanio-inĩ ya mũgũnda. They have taken the samples and they are now moving with them to their laboratory and conduct a further analysis. The intention of conducting further analysis is to establish the gender, specifically the gender of the person, assuming that it was a person, the apparent cause of his death, and eventually give us a feedback on the way forward. Borithi Kikuyu gũthuthuria mahĩndĩ ma mũndũ maronirwo gĩthima-inĩ kĩa maĩ. Hao wakulima ikinyesha sahi gunia moja unakata shilingi 100 mpaka barabara, lori haitaingia. Hii tutakuwa tukifanyia watu wa Nairobi kazi. Maeneo ingine imekuwa na maendeleo. Ukienda eneo kama Molo, ukienda eneo kama Njoro, ukienda maeneo kama Mauche, kazi inaendelea. Lakini ukikuja hii Kuresoi North yetu hatuoni maendeleo. Na aikari a itũũra rĩa Nyota Kuresoi gũtetia gũtiganĩrio ũthii-inĩ wa na mbere. Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ ũmũthĩ arĩ tarĩki 20 mweri no ũrĩa wa Januari mwaka wa 2026. Tabarĩra ĩyo yarĩkĩrĩria nĩ ya uge waku ĩrĩa gũterebagwo nĩ Mũriũki wa Mũcoki amakĩra mũndũ ũgwĩtwo wa Mbũi wa Macharia na ĩgũkinyagĩra o kuma mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Juma kana Friday. Ririkana no ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mwena wa Facebook na YouTube, wathiĩ kuo tũkĩrĩ kuo mathaa mothe 24, koguo nĩ ũgũtwarana na ithuĩ na no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 22488 nĩguo tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku. Ngũnyite ũgeni mohoro-inĩ maitũ, niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci. Na tũkĩambĩrĩria nĩ gũtuthũkĩte ngahĩha mwena wa Mũkuru kwa Njenga gatagatĩ ka aikari na maobitha a borithi thutha wa gĩthagathago kwĩyumĩria kumana na ngucanio cia mũgũnda ũmwe mwena ũcio. Gavana wa Nairobi nĩwe Johnson Sakaja ũrĩa ũgũthiĩte kũhorohia maũndũ onake ahonokirio nĩ gwĩthara thutha wa ngahĩha ici gwakĩrĩria. Maobitha a borithi makĩgeria kũhoreria mũingĩ ũrĩa ũiyũrĩtwo nĩ marakara. Reke tuone ũrĩa gũkũhanĩkaga. Mkikiumana mnakaa nje. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ commission ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩtwarĩte mathandũkũ mothe marĩa mahũthĩkire gĩthurano-inĩ kĩnini mwena wa mbere ya rũgongo igoti-inĩ rĩa Embu nĩguo kũgitĩra ũira wao na kũrũmĩrĩra watho wa igoti rĩa Embu rĩrĩa rĩrathire kana rĩathire IEBC ĩneane mathandũkũ macio 134 na maratathi mothe ma gĩthurano kĩu kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandirwo nĩ aikia erĩ a kura hamwe na ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩu kĩa ũmbunge na tigiti wa DP niwe Newton Karish magĩtetia ũhotani wa Leonard wa Muthende. Mũcirithania Richard Mwongo nĩwe warutire watho ũcio akiuga ũira wa gĩthurano kĩu nĩ ũbatiĩ kũgitĩrwo nĩguo ũgakuruhanio igoti-inĩ rĩgĩathana ũtarĩ na ũtari wa wũikia wa kura icokerwo. National Assembly results at the tallying center. We've also got the form 35C, the certificate of elected member, then details of candidate registration forms, details of recruited poll officials, KIMS issuance forms to polling stations. We've also got the flash discs containing scanned forms of all the forms, A, B, and also the B series, that is the Excel format, the one we use to tally the results. Then we've got the ballot boxes, and this one now is specific to all the polling stations as they were issued. In this sheet, we've got details for the ballot box serial number, the ballot box seals that were used at the end of counting. We also have a serial number of the aperture seal. Na tũgĩtigana na icio cia kuma mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Saboti nĩwe Caleb Amisi arauga kĩama kĩa ODM nĩ kĩendetio kũrĩ thirikari na atongoria amwe na amemba ona matimenye ũrĩa maũndũ maratwarithio amu maigĩtwo nja ya ũhoro. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki cia basarĩ gĩcigo-inĩ gĩake augĩte kumana na gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ kũgĩte na njatũkano nene kĩama-inĩ kĩa ODM. Na tuliingia kwa chama ya ODM kwa sababu ya mtu anaitwa Raila Odinga. Tuliingia kwa sababu ya baba Raila. Tuliamini huyo mzee, lakini Mwenyezi Mungu akamchukua. Baada ya baba kukufa, chama wameuzia William Ruto. Sawa sawa. Alafu wameweka hapo mzee mkongwe anaitwa Oburu. Mtu paka umwambie kitu ya kusema ndio aongee. Sasa watu wangu, niko hapa kwa heshima kwamba chama imeuzwa kwa William Ruto na William Ruto amesema Caleb afukuzwe. Wamesema Edwin Sifuna afukuzwe. Wamesema Babu Owino afukuzwe. Hadi wanataka wakufukuza watoto wa Raila mwenyewe, Winnie Odinga. Msichana ambaye ni yatima amewachwa na Raila, wanataka kufukuza huyo mtoto kwa chama. Ati kwa sababu wameuzia William Ruto. Sasa tumesema watu wangu, nitarudi hapa kwa heshima yenyu, muniweke kwa kiti with or without ODM. Kwa sababu chama imeenda. Sawa sawa. Na wakiendelea sana, hata sisi tutaunda chama, nyinyi wote muingie. Muko tayari? Wangapi wako tayari tukiunda chama waingie? Kwa sababu sisi hatutaki kwenda kwa chama ambayo tayari William Ruto anakungojea kula kunyime certificate. Na tũrĩ o hau ciĩgiĩ kĩama kĩa ODM nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM Abdul Samad Sharif augĩte mĩario ya kĩama kĩa ODM na UDA nĩ ya gũtigĩrĩra mendekithia ma kĩama kĩu nĩmathĩngĩcĩrwo na kũhe ODM uge bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ Mombasa na cirorĩtie arĩa marahũra kĩama kĩu kũhorera na meterere maumĩrĩra ma mĩario ĩyo marĩa makaigwo kĩng'ang'a-inĩ handũ ha kũhũra mĩario ĩno hatarĩ njĩra. Ninyi kama wana Mombasa museme ya kwa gavana wetu hayuko katika chama cha upinzani, yuko katika serikali ama namna gani? Kwa hivyo tuingie kisawasawa, sio tumeingia hapa mguu haujulikani uko nje, mguu haujulikani uko ndani. We want to negotiate something that is going to be feasible for our people. Tujue tukiwa tuna negotiate, tunajua ya kwa sisi kama ODM tunapata wizara kadhaa, tunapata nini, tunapata nini. Hata pengine yeye mwenyewe president aseme kwa mimi nimeamua nitasimama kwa chama cha ODM. You never know, si alitoka hapo pia yeye ama namna gani? Sasa watu wanaanza kuassume ya kwa tumekubaliana jambo fulani na hata hatujakaa juu ya meza, na tutaregea chini mashinani. Hata nitaregea kila ward kuuza hii sera. Na tũgĩtigana na icio cia kĩama kĩa ODM nĩ atĩ borithi mũhaka-inĩ wa Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ a wendia wa bangi arĩa magũkuĩte bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 2.5 ĩrĩa ĩkũratuĩka ĩrarehetwo Nairobi. Bangi ĩyo ĩkũhithanĩtio mĩrigo-inĩ ĩngĩ mbathi-inĩ ĩrĩa ĩkumĩte mũciĩ mũnene wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania yũkĩte Nairobi. Bangi ĩno yonekire thutha wa borithi na athũrimi a mĩrigo mĩhaka-inĩ kũrũra mbathi-inĩ ĩno na gũkinyĩra ekwĩrwo aya erĩ na gũthatia njama yao. Na si wasasi sana sana, wale watoto wetu ambao wamemaliza shule tuwafuatilie, kwa sababu wanaanza kutumika kwa usafirishaji wa hii madawa ya kulevya. Na mkiona vile Inaleta madhara mingi sana kwa watu wazima, watoto, na tunaendelea na msako zetu. Tumekuja kupata habari kwamba hii madawa inasafirishwa kutoka mpaka kutoka nje za ng'ambo, nje za nje. Kama hii mzigo ilikuwa inatoka Dar es Salaam ikiingia Kenya, na mwenye kupokea mzigo ako Nairobi. Tunaendelea kumsaka. Saizi maofisa wetu wengine wako Nairobi wanaendelea kumsaka na tunajua kwamba atapatikana. Tunaomba raia pia waendelee kusaidia kwa hii vita. Hii vita inadhuru sisi wote. And we want to tell the smugglers out there, people who like to smuggle through Namanga border, that we'll get them, we'll catch them, and all prohibited items will be confiscated and people will be prosecuted in court and taken to jail. That is the message that we want to send out there, that we want only legitimate trade to be facilitated through this border. But any other trade that is prohibited will not be allowed to be done through this border. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ meharĩrĩria ma kĩgomano kĩa mabũrũri ma Afrika na bũrũri wa Faranja marĩ igũrũ mbere ya kĩgomano gĩkĩ gũthaganio gũkũ Nairobi mweri-inĩ wa gatano. Minista wa maũndũ ma nja ma bũrũri nĩwe Musalia Mudavadi akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na minista wa Faranja wa maũndũ ma rũraya ya bũrũri Jean Barrot augĩte itanya rĩa Kenya nĩ gũkorwo na maũndũ marĩa makarĩrĩrio marehe ũguni kũrĩ Kenya na gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika. Ũiguano wa Kenya na Faranja ũkoretwo ũrĩ mwega na bata nĩ gũkorwo bũrũri ũyũ nĩ rĩingĩrĩro inene rĩa thoko ya mabũrũri ma rũraya. This path on which we have started, we must pursue it because it rests upon solid basis with the aim of drawing prospects for the future of the partnership between France, Europe and the African continent. We will therefore have, as you know, Excellencies, because you are here this year in the month of May, the Africa Forward Summit, Partnerships between Africa and France for Innovation and Growth. That is the complete title, but we'll just refer to it as Africa Forward, will be held on the 11th or 12th of May in Nairobi. We want to be able to see how we can collectively have a conversation about the future of Africa, about the future of France, and the partnership of France and Africa going forward and not looking backwards. So I think this context is absolutely essential for us to prepare appropriately as we look forward to the summit. The commitment to host the summit was made during a high-level meeting between Kenya's President William Ruto and President Emmanuel Macron of France during the 79th session of UNGA in 2024 in New York. And for us as Kenya, we really feel honored to be the first non-French speaking country to be participating in this forum. A lot of the nations represented here have had this forum held in their countries at different times. So this is the first for us. And therefore we wish to make the very best out of it and make it a success. But your input, your experience is going to be very valuable in this interaction. Key is the reform of the international financial architecture, then leveraging African solutions for the energy transition and increasing access to electricity, advancing green industrialization in Africa, unlocking the potential of the blue economy, developing sustainable and high value-added agriculture. Sixth, harnessing the potential of artificial intelligence and digital technologies. And seven, rethinking global health and building resilient national health systems. Na tukihũgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ rĩrĩ arutwo mathiĩte na mbere na kũgirĩka bũrũri-inĩ, andũ a wendi mwega no mareyumĩria kũhatũra arĩa ahinyĩrĩrĩku na gũcokia mwĩhoko wa rũciũ rwao kũhĩtũkĩra gĩthomo. Kĩgirĩko kĩa Zipporah Nyambura kuma Kabete gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu icenjetio na gũtuĩka ngemi, na ũũ nĩ thutha wa mũndũ wa wendi mwega kũmwĩtĩkia na kũmũteithĩrĩria mĩtangĩko ĩrĩa akoretwo ĩmũgũmĩire. Nake Danson Mwaniki aragĩte kũingĩra cukuru nĩ kwaga ũhoti wa kuona bithi na uniform, ĩndĩ kĩgirĩko gĩake kĩraiguo nĩ James Wanjohi ũrĩa wĩranĩire kũrũgama nake rĩrĩ thirikari ĩranĩire gũtigĩrĩra o mũrutwo nĩ aingĩra cukuru na gwata macibũ manũrũmanĩrĩrie na arĩa magĩte kũingĩra cukuru na gũtaũkĩrwo nĩ itũmi iria itũmĩte maremwo kũingĩra cukuru. Nĩ tũĩ kwĩna mĩciĩ mĩingĩ mũno Kabete ĩrabatarana uniform na iratũ na school fees, no o harĩa Ngai arĩtũhotithagia nĩ tũgũkorwo tũkĩmakinyĩra, tondũ gũtirĩ mwana wagĩrĩire gũikara mũciĩ Kabete nĩ ũndũ wa kwaga school fees. Mwana ũyũ aretĩtwo Kĩrangarĩ Secondary School, no nderwo nĩ mamu wao chance ĩyo nĩ ĩrathirire tondũ nĩ aragire mbeca cia gũthiĩ Kĩrangarĩ na aramũtwara Rũngĩrĩ, which also is a very good school, na nĩ tũretĩkia Ngai ona kũu arathire Rũngĩrĩ, Ngai no ekũringa kĩama na no egũtuĩka wa kũhĩtũkĩra kuo. Hoi, ona inyuĩ atongoria, ririkanagai andũ angĩ ta mũthuri ũyũ, andũ a Kabete ngũmwĩra ũũ, woi mwathani, ũrĩa ũiguaga tha, na ũrĩa ũroraga andũ na ritho rĩa tha, woi hei wa njohi kura, mũhei tondũ nĩ mwana mwĩnyihia tu, niĩ gwakwa gũtirĩ kwaingĩra mũnene, kana mũndũ ũrenda gĩtĩ mũndũ wa siasa, na ndĩ wa siasa kuma tene nginya thaa ici, no ũyũ nĩ arĩkie gũkinyio nĩ Jehova gwakwa, andũ a Kabete mũhei kura. Mũhei tu muone mawĩra marĩa gũtwĩkĩra na muone mawĩko marĩa ekũmwĩkĩra, ciĩko ciake nĩcio igatũma mũmũrute gĩtĩ-inĩ, na nĩ inyuĩ ciĩko ciake nĩcio cigatũma mũmũcokie mwamũthura mwathani, tondũ niĩ ndĩ mũkenu, niĩ ndĩ biririnda. Oi mũi ndĩrarĩ mũndũ ũtarĩ kĩene, mũndũ ũreroragĩrwo, mũndũ ũrakinyĩte mũtũrĩre mũico, no Ngai mũtũrĩre wakwa nĩ aũcokie. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ arĩmi a macani gĩthĩi-inĩ kĩa Mĩcikũrũ mwena wa Tigania ya irathĩro kaunti-inĩ ya Meru nĩ morĩtie ateti matige kũingĩrĩria ũrũgamĩrĩri na ũgũri wa macani gĩcigo-inĩ gĩkĩ, amu nĩ mathiĩte hathara ya kũgũa kwa thogora wa macani na ũrĩa kaingĩ ũracũngĩrĩrio nĩ ũteti. Kũringana na arĩmi gĩthĩi-inĩ gĩkĩ, kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku thogora wa macani ũkoretwo ũgĩthiĩ thĩ, kuona mwaka ũcio ũrathirire thogora ũraikũrũkire kuma ciringi 35 harĩ kiro nginyagia ciringi 26. Arĩmi nĩ makoretwo o makĩrũrũngana makiuga nĩ kumana na ũtongoria mũru wa gĩthĩi ũrĩa ũrakorirwo nĩ ateti. Sisi wakulima wa majani chai tuko na shinda kubwa sana kwa sababu ya wanasiasa wale wameingilia ukulima majani chai. Sababu Mporo aliingilia ukulima wa majani chai 2013, akaharibu majani chai akiwa anatuelezea eti nimepata pesa, sijui anapatanga pesa wapi. Na hizi pesa akipata ni kuongea tu na mdomo, hawezi leta tuione kwa banki ama tuione kwa mfuko wetu. Waliharibu mpaka ile misitu ilikuwa huku ikachomwa, zile kuni tunatumia kuchoma chai yote iliharibiwa, ya milioni mingi ya mapesa ambayo tulikatwa kwa bonus yetu. Kama wakulima Michimekoro, juu sasa sisi tumechoka kungoja pesa. Tunaomba Mheshimiwa Mporo a keep off siasa ya Michimekoro. Hiyo ndio tunamuomba. Na kama amepata pesa, hiyo pesa apeane KTDA huko, tuwekwe kwa pay slip zetu, tupate pesa yetu ikuwa kwa accounts. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge Joyce Kamene wa kaunti ya Machakos nĩ orotete thirikari nĩ kũmwagĩrĩria mageria ma ambunge kũhũra njeki arutwo airĩtu na njĩra ya kũmagũrĩra taurũ cia ũtheru, nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũhũthĩra mbeca iria citanyĩtwo kũgũra taurũ kũrĩha mathirĩ. Augĩte wagi wa taurũ cia ũtheru nĩ ũndũ ũracũngĩrĩria arutwo airĩtu kwaga gũthiĩ thukuru, akiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari gũtigĩrĩra arutwo othe me thukuru. Arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya ũnyagia wa taurũ ici kũrĩ airĩtu, kuona aingĩ magaciagaga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa gũciaga. We as the women reps of the 47 counties have pushed and insisted we have to make sure the girl child remains in school through thick and thin. And that is why in 2024-2025, in our budget, we passed a budget of 947 million that will buy sanitary towels to the entire girls from our schools. And I should say, we were not so happy because after pushing and knowing it is taking so long, within a duration of 7 months, we realized that even the sanitary towels had not been procured. And that is where hell broke loose. And we stormed into the offices and made sure that the process started. Unfortunately, they told us 477 million had been used to pay the pending bills, meaning that around only 440 something was used to buy the current sanitary, showing that if all the bills were cleared, this financial year, we still have the budget, and we are real fighting. Apart from the girl child, what is extra goes to support our boy child. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a wadi ya Nyota Kuresoi ya rũgongo nĩ matetete nĩ gũtiganĩrio nĩ atongoria ao harĩ ũthii wa na mbere, makiuga mationete tabarĩra o ciothe kuma rĩrĩa mathuranire. Kũrĩ ũguo maugĩte thĩna wao mũnene nĩ gũthũka gwa barabara cia matũra hamwe na wagi wa thitima. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria, aikari acio maugĩte wona maga kũhingĩrio tabarĩra iria morĩtie matigakorwo na wĩki tiga gũtũma mũciĩ atongoria arĩa mathurire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩrĩa kĩgomithanĩtie aikari a matũra ma wodi ya Nyota gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo nĩkuo aikari aya matetetie gĩcigo gĩkĩ gũtiganĩrio nĩ atongoria ao, tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere ikĩaga kũmakinyĩra. Tulipiga suti, tulipiga kuanzia juu mpaka MCA, lakini kufikia sasa zile manifesto tuliweza patiwa wakati hile hatuoni. So tukijaribu kupima kila every financial year tunakuanga na milioni 200 ambayo inakuja kwa constituency, lakini kwa hiyo pesa hatuoni ile kazi inafanya. Tumekuwa kweli kwa giza ya maendeleo na giza ya stima. Tumekuwa tukilia sana, tujui hii area ya Nyota ni shida gani iko kwa wakubwa wetu. Aikari matarĩirie makoretwo makĩrĩrwo ciĩranĩro nyingĩ itakinyanagĩra nĩ thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru, harĩa ihinda-inĩ rĩrĩ matarĩ makinyĩrwo nĩ thitima ona kana barabara ciao gũthondekwo. Hii barabara watoto wanateseka sana, watoto wengi huwa hata hawaendi shule, wanateseka sababu wakati mwingine huwa ninalalamika mpaka ninauliza kwa nini mtoto fulani hajaenda shule, kwa sababu ya shinda. Mzazi hawezi peleka mtoto, hiyo barabara inakuanga mbaya. Unamuosha asubuhi, kitambo afike shuleni pale anakaa tofauti. Watoto wetu wanataka kusoma, hatuna stima, tunatumia hii Sunking, tunakosa pesa, tunatumia saa ingine daylight. Daylight nayo inasimika, watoto wanakosa kusoma. Nĩ ndeto ĩrĩa ithiĩte na mbere na gũthararia mathomo hamwe na ũrĩmi mwena ũyũ. Kĩeha kĩnene kĩao arĩ ũrĩa megũtwarithia mĩhang'o ya ũrĩmi wona mbura yaitĩka, kuona gũtirĩ ngari ĩngĩkinya mĩgũnda-inĩ kumana na gũthũka gwa barabara. Hao wakulima ikinyesha sahi gunia moja unakata shilingi 100 mpaka barabara, lori haitaingia. Hii tutakuwa tukifanyia watu wa Nairobi kazi. Maeneo ingine imekuwa na maendeleo, ukienda eneo kama Molo, ukienda eneo kama Njoro, ukienda maeneo kama Mauche, kazi inaendelea. Lakini ukikuja hii Kuresoi North yetu hatuoni maendeleo. Ombi letu ni kusaidiwa stima na tujengewe shed ili watoto wetu waweze kusaidika. Nani atatutetea? Nani atatutetea? Na tulichagua tukifikiria atatutetea tupatie title deed. Kwa hivyo tunaishi hapa Nyota kama squatters. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyota gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njũgũna, na riboti ĩyo nĩyo ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria hĩndĩ twacokereria tũkĩrĩ ona mangĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Gĩthomo nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mwana angĩgwatĩra, na nĩkĩo mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro okĩte na mũbango wa Kĩharũ Masomo Bora Program, harĩa o mũrutwo wothe wa thukuru ya day school arĩrĩhaga ciringi 500 o tamu, ciringi 500, na akaheagwo ranji. Na oho mũbango ũyũ nĩ ũrĩteithagĩrĩria harĩ waki-inĩ wa irathi, laboratories, ona kũgũra mabuku ma gũthomithia ciana citũ. Rekei tũhe mwana o wothe kanya ga kwĩgwatĩra gĩthomo, tondũ nĩkĩo mũthingi mũtũrĩre-inĩ. Nĩ tũnyorokie gĩthomo na Ndindi Nyoro. Harĩa njiguaga ruo rĩrĩa ndamaririkana, me muoyo kana makuĩte, rĩu nĩndamarekereria. No wĩgwatĩre rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta Skiza tune ya thimũ yaku, na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya star 860 star 281 hash. Na ũririkane Inooro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Rĩu TB ĩngĩũka maitho rĩ, nĩ ũrabatara kuonwo nĩ mũndũ ũramenyania thĩna ũrĩa TB ũrĩa yũkaga maitho. Tondũ rĩu andũ aingĩ ũguo tugire mendete gũthiĩ chemist. Mũndũ wa chemist nĩ mwega, nĩ akwendagĩria ndawa, no nĩwona ndagũkũrora maitho, agũthikĩrĩria ũrĩa wamwĩra, akũhe ndawa, no maitho maku rĩ ndanamarora. Ngĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena. Maumagarire matekũhũra riboti, tukaigua kĩrũgũya, tukaigua karatina, gũtoĩkaine kũrĩa matũraga. O harĩa ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka. Bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori. Kũrigwo atĩrĩrĩ, kathire kũ? Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũkũmicaga. Ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ, nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tũkĩhungura matũũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ tabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inooro TV. Ngũnyite ũgeni o rĩngĩ ikereka-inĩ rĩngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na marĩa tũkĩrĩ namo. Thukuru 10 njerũ cia natharĩ nĩ cirĩkĩte kũhingũrĩrwo mũingĩ wa ndini ya Kameno Thika, thukuru iria ciakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Aciari maugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩega rĩrĩa rĩkũnyihĩria arutwo thabarĩ ndaya iria mohaga gũthiĩ kũmatha gĩthomo. Moses Ngigĩ nĩ mwandĩki witũ na nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Thirikari ya kaunti ya Kiambu yakĩte mathukuru merũ ma natharĩ 512 thĩinĩ wa wodi ciothe 60 na wodi-inĩ ya Kameno Thika. Natharĩ 10 nĩ cirĩkĩtie kũhingũrĩrwo mũingĩ ũyũ arĩ MCA Peter Mburu. So in total haha Kameno twakĩte irathi cia mũthemba ũyũ irathi 10. Na irathi ici nĩ cia ciana cia ECD. Ũngĩrora hena kĩrathi gĩa PP1, hena kĩrathi gĩa PP2, na hena ofici ya mwarimu, na hena store, na hena ablution block ĩ harĩa ũguo mwena. So we are doing a complete ECD center. Na ndaiga ũmũthĩ gũkũ Kameno twakĩte ECD 10. Gũtirĩ thukuru ona ũmwe wa mũingĩ tũtakĩte ECD center. Thĩinĩ wa ECD center ici, o toguo muona, ciana citũ nĩ inyuaga cũrũ every day, ciana citũ nĩ irĩaga matumbĩ boiled maita 3 wiki, na every Thursday ciana citũ nĩ inyuaga iria. On top of that, nĩ tũheanĩte mabuku. Aciari matongoretio nĩ Ng'endo wa Njoroge makiuga ciana ciao cirathiaga kũraya na mĩciĩ kũmatha mathomo ma natharĩ. Tugacoka tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa cukuru. Ciana ici nĩ nini mũno, na macukuru marĩa twĩ namo nĩ macukuru me kũraihu. Ta rĩu makĩraga bara haha magĩthiĩ cukuru ĩno, bara rĩngĩ nĩwona ndĩrĩ nda bump, rĩngĩ mwana nĩ egũkĩra hau, rĩngĩ ekore mũtino-inĩ, tondũ kũrĩ andũ managũthĩrwo haha. Nĩ tũkoragwo na wasiwasi na ciana rĩrĩa cirakĩra kũndũ kũrĩkũ kũrĩa. Tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ ũtheri nĩ ũtũkuhĩrĩirie, na nĩ tuonete Ngai kũgerera gavana wa Matangi ona MCA Mbũrũ. Kũrĩa marathomagĩra mbere nĩ marakorwo mahihinyanĩte, no gwa thaa ici gũtirĩ na mũhihinyano ũcio wa irathi. Aikari a Thika makĩenda atongoria kũiga mũhiano ta ũyũ wa maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere handũ ha gwĩkuruhanagia na ũteti ũtarĩ na kĩguni. Mathĩna marĩa makoretwo mekuo, ona atongoria arĩa mararĩho arĩa marokaga marokaga o kũhenereria aciari na tũindo tũnini 200 na kamũtu, no hatirĩ maendeleo tũrona. No rĩu gavana na MCA maendeleo marĩa marehete nĩ tũrona nĩ maiganĩte makorwo magĩthiĩ na mbere ũtongoria-inĩ wao. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Kameno, Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũrĩ hau ciĩgiĩ mathomo nĩ atĩ aciari nĩ mathingatĩtwo gũtigĩrĩra ciana iria ciothe irekire mathomo ma grade ya 9 nĩ maingĩra mathukuru-inĩ ma senior school, na gũtirĩ mũrutwo ũgũikara mũciĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria werũ thukuru wa mũthingi wa Gĩthage, mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩcimũ aroria maabitha a wathani wa matũra kũiyũkia ndeto ĩno na ũritũ, mahungure mĩciĩ yothe na matigĩrĩre arutwo marĩ mathukuru-inĩ. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra irathi cia thukuru wa mũthingi wa Gĩthage na iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa Gĩcũgũ, mũmbunge Gĩcimũ wa Gĩthĩnji nĩ aikĩtie rĩtana rĩa arutwo othe maingĩre senior school. Gĩcimũ orĩtie aciari na maabitha wathani wa matũra kũiyũkia rĩtana rĩa President William Ruto rĩa gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe arĩa marĩkĩrĩirie mathomo ma grade 9 maingĩra senior school. Nĩ ndĩroria otogu President araugire na nginya minister wa ũgitĩri na maũndũ ma gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa araugire nĩ ũndũ wa administration aitũ nĩ makorwe makĩnyitĩrĩra kũrĩa matũra-inĩ, ma make sure atĩ nĩ mabungura matũra mone mone ciana ciothe iria irekire grade 9 nĩ cia translate to grade 10 100%. Na mbana ta mũtongoria, na nĩ ndĩreciria nginya atongoria arĩa angĩ MP othe, mbeca cia NGCDF kĩgĩna kĩa bursary nĩ tũgũkorwo namo tũkĩmanyitĩrĩra mũno nĩgetha gũtigae gũkorwo atĩ kwĩna mwana ekwaga kũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kwaga fees. Ihinda-inĩ o rĩu Gĩcimũ nĩ ateteire kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa augĩte atĩ nĩ kĩrehete ũguni mũnene gĩthomo-inĩ na harĩ waki wa irathi na ũteithio wa bithi. Koguo korwo nĩ aciari merirwe macange mbeca ta ici, nĩ mangĩroire kahinda kanene mũno magĩgathondeka cukuru ĩguĩ bana, na nĩkĩo tũruga kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF nĩ tũkũthiĩ na mbere gũkĩgitĩra tondũ TMP kĩratethia andũ aitũ. Thukuru ũyũ wa mũthingi wa Gĩthage nĩ wamũkĩrĩte ũthiũ mwerũ kuona atĩ hau kabere mabati nĩ maraingagĩria maĩ ma mbura, no rĩu arutwo aya marĩ na kũndũ kwega gwa gũthomera. Kũringana na cukuru ĩyo ũrĩa ĩthondeketwe, mũtikũnindi kwĩrwo atĩ cukuru ĩyo nĩ thaka tondũ ĩna nginya box profile mabati, ĩna tiles, irathi cionde iria irathomerwa ciĩna tiles, nginya staff room. Tabarĩra ĩno ĩgĩkenererwo nĩ arutani oro hamwe na aciari thukuru-inĩ ũyũ na makĩgĩa na mwĩhoko wa maumĩrĩra mega mathomo-inĩ. Tondũ rĩu ona gĩthomo nĩ gĩkwambatĩra, gũthomithia nakuo arutani nĩ megũkena magĩthomithia, na koguo cukuru nĩ gũcoka gũkorwo ĩkĩhĩtũka wega, na aciari nao makaigua makenete nĩ ũndũ ciana ciao itigũcoka kũgio nĩ mĩrimũ ya heho. Kaneng'emu cukuru itũ nĩ thaka na nĩ tũretĩkia ciana citũ nĩ igwĩka wega kũhĩtũkĩra magĩko aya tondũ ciana ingĩkara environment-inĩ njega Nĩ ikoragwo na gĩtũmi gĩa gwĩka wega. O ta ũrĩa cia promise nĩ tũrenda gwĩtĩkia nĩ igwĩka wega. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthage Kabare kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku. Na tũkiuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ borithi kuma Kikuyu nĩ macokanĩrĩirie mahĩndĩ ma mũndũ marĩa maronekanire gĩtego-inĩ kĩmwe kĩarĩkia kũhũa maĩ itũũra-inĩ rĩa Muslim Karai gũkũ nĩ Kikuyu. Kũrehokeka mũndũ ũyũ aya gũkorwo nĩ kũgwa agũire gĩtego-inĩ gĩkĩ kĩmwe kĩrĩa kĩenjetwo gĩgĩcokanĩrĩrio maĩ kĩrĩma gũtekũmenyeka nginyagia rĩrĩa kĩahũire maĩ. Mahĩndĩ maracokire kuoneka mathikanĩtio nĩ ndoro. Andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Muslim Karai nĩo maratambũrire mahĩndĩ maya gũkorwo marĩ ma mũndũ na gwĩta borithi arĩa thutha wa ataaramu a rũhonge rwa ũgacerũ gwĩkinyia maraumbũria mahĩndĩ maya. Tũrona nĩ mũndũ, ndĩrahũrĩra mũthuri ũngĩ hau aroka, tũra confirm nĩ mũndũ, tũrahũrĩra assistant chief oka, rĩu tuona rĩu nĩguo ũhoro ũyũ ũrakĩambĩrĩirie gũthiĩ ũguo na mbere rĩu nginyanagia rĩu. No twende thirikari yaigua he kĩndũ ĩũke koca ndemu icio ĩthiũrũrũke tondũ tũtiũĩ kana kwĩ mũndũ ũngĩ ũremeire kũu thĩiniĩ. Mũingĩ ũratarĩria ũrĩa kũhuanĩkĩte mĩtino ya andũ kũgwa itego-inĩ iria cienjetwo rũriĩ-inĩ rũrũ magĩtega maĩ ma kũrĩma na gũkegererio hihi mũndũ ũyũ ahorokerire na gũtimenyeke nginya rĩrĩa maĩ marahũire kumana na riũa rĩnene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere kwara. Nĩ gũkoretwo na ona ciana tau he mwana wĩrĩga kũgwa harĩa, hena angĩ mararutirwo harĩa igana ona ndemu ĩno, koguo ndemu ici cienjirwo bado nĩ risk mũno tondũ andũ nĩ marakorwo na ciana angĩ kwĩikia kũu. Koguo nĩ cikwenda imenyeke imwe ithikwo itigarĩte ĩrĩa nene ĩramenyeka tondũ rĩu gũkũ no ũngĩtonya ũguo ndũngĩhota gũkĩra, tondũ wahota gũthiĩ gũkĩra ũkore irima nĩ rĩenjirwo na ti rĩkave. Koguo no bado thirikari no ĩkwenda ĩkorwo ĩna still ĩkĩrora tondũ na tau ũcio ũgwĩte hau no ũkorwo athire gũkĩra na hena irima rĩu akĩgwa. Komanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege megereirie mwĩrĩ ũyũ kwahoteka ũikarĩte gĩtego-inĩ gĩkĩ kwa makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 2 na rĩu makĩũria andũ arĩa mangĩkorwo matarĩ mona ũmwe wao kwĩyumĩria nĩguo gũtabanio DNA ya gũkũrana na nĩguo amenyeke. And the findings are that the purported human skeleton must have been buried in the mud not for the less than 2 years ago. I mean, analysis have indicated that those bones have been there for more than 2 years. Mahĩndĩ maya nĩ macokanĩrĩirio na kũnganio na thutha gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kikuyu gwetereirwo arĩa mekwĩyumĩria nĩguo gũkũrana matigari maya. They remove with the spin, they have taken the samples and they are now moving with them to their laboratory and conduct a further analysis. The intention of conducting further analysis is to establish the gender, specifically the gender of the person, assuming that it was a person, the apparent cause of his death, and eventually give us a feedback on the way forward. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩtigana na riboti ya Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ atĩ ayuthi nĩ marathingatwo kuoya ibandĩ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makanyita itemi ithurano-inĩ ciũkĩte. Mataro maya maikĩtio hĩndĩ ya gĩikaro na ayuthi kaunti-inĩ ya Kware kĩrĩa kĩrehereire na ĩkagucĩrĩria gĩkundi kĩa World Radins International kĩrĩa gĩthingatĩte ayuthi gũgatigĩrĩra nĩ maikia kura gũthura atongoria arũngĩrĩru ĩndĩ ti gũtwara mateta mao nenda-inĩ cia kĩrĩu. Wangari Maria wa Mũigana no tũharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. Nĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrarehete hamwe ayuthi kuma matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kware kũrĩa marokĩte kwamũkĩra mataro ma mũtũrĩre arĩ nĩ hamwe na itemi rĩa ũtongoria-inĩ na mwathanĩre-inĩ wa bũrũri. Ningewaomba viongozi wa kidini mbalimbali kwamba tuwe karibu na vijana, tuwape mwongozo mzuri, tuwape maono ili kama ni kujiunga ama kuendeleza nchi yetu tutaendeleza nchi yetu kwa njia ya amani. Ayuthi aya magĩtarwo bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura makĩrwo gũtwara mateta mao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ti kũiganu kũrehe ũgarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri. These are our children that are the blood that flows in their blood. They carry the DNA of our ancestors. So we need to listen to our children. We need to give them a safe and a brave space. Give them a space where they can express their opinion. Ayuthi aya makĩũrio makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ na kugĩrĩria ũkabira ona kana mĩthingi o yothe ya kũrehe ngayũkano mũingĩ-inĩ. Lengo letu ni kuwaelimisha jinsi ya kujua tatizo, jinsi ya kusuluhisha hili tatizo na jinsi ya kukuwa na amani wakati wa uchaguzi. Hilo ndo lengo letu. To create a safe and brave space where young people can speak, be heard and be understood. A space where silence is not survival, but where speech becomes strength. Rĩrĩ kĩmera gĩa kambĩni gĩũkĩte, ayuthi othe bũrũri-inĩ nĩ marorio matikae kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a kanjũ ya gĩithĩramu mwena wa Mombasa nĩo Kemnak moigĩte makarũgamia amemba ao iturwa-inĩ ngũrani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene nĩwe Sheikh Juma Ngao. Moigĩte atongoria a kĩndini no marehe mogarũrũku manene bũrũri-inĩ mangĩheo kamweke ga gũtongoria bũrũri-inĩ. Oho kanjũ ĩno nĩ ĩrutĩte rĩtana kũrĩ atongoria a ndini gũkũ bũrũri-inĩ kũrũgama iturwa cia gĩũteti makĩũria aruna ao a ndini ya gĩkristo kũrũgamia amwe ao iturwa-inĩ ngũrani. Mathiĩte na mbere na kũũria mũingĩ ũkorwo ũrĩ maitho hĩndĩ ya gũthura atongoria. Hakuna mbunge wala seneta wala MCA wala gavana wala waziri ambaye ana ajenda ya kutatua matatizo ya kiuchumi ya maimamu. Kenya nzima hakuna. Wala madarasa hakuna. Tumesema mpaka tumechoka. Sasa dawa ni sisi kusimamia hivi vitu. Na tupige kura zetu as a block. Ikiwa ni Likoni kuna MCA, misikiti yote ya vote MCA. Kiongozi wa dini anaweza kuwa shehe au bishop au sister au pastor, ustadhi, ustadha, kadhi, chef kadhi, na akawacha hiyo kazi akagombania kiti siasa akaongoza umma. Viongozi wa dini viongozi tunaweza kuongoza umma vizuri kuliko hawa na sasa ambao dini yenyewe pia hawana. Wengi dini hawana na wana dini pia dharau mashehe. Kwa hivyo sisi tunawaambia wale wanaodharau mashehe na viongozi wa dini hata wa Kristo na kwingineko, this time mtaona mashehe wengi katika mabunge, yawe ni ya county na ya taifa pamoja na senate. Utakuta mashehe huko, msishangae kwa sababu inaonekana huu ndio wakati wao na wao nao kuzungumza ule ukweli. Tumedanganywa siku nyingi. Tunaweza tukampata governor katika hili baraza, tunaweza tukampata women rep katika hili baraza, kwa sababu hatuoni umuhimu wa women rep wa Mombasa, kwa sababu kuna haki za vijana nyingi, talata za vijana upewa lakini zapotea. Cira uria wahandirwo igoti-inĩ mweri-inĩ wa gatano mwaka mũhĩtũku nĩ wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi gĩa Sheria Mtaani ũgĩtetia thirikari ya Kajiado nĩ nyongerera ya marĩhi ma mĩgũnda ĩrĩa yarĩ marũa ma allotment kuma ciringi 2,000 nginyagia ciringi 7,500 nĩ ũrĩkĩte gũtuithanio nĩ igoti na thirikari ya Kajiado ĩkerwo yeherie marĩhi maya na kũmanyihia nginyagia ciringi 1,500 kũringana na gatiba ya bũrũri. Wacuka wa Kĩarie arĩ na riboti ĩno makĩria. Gĩcagi-inĩ kĩa Laini Saba Matasia Kajiado ya rũgongo, nyĩmbo na ndũhiũ nĩcio ithamakĩte gũkũ, aikari magĩkenerera ũhotani wa cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ rĩa Kajiado mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ mũhĩtũku thutha wa thirikari ya Kajiado kuongerera marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ na marũa ma allotment kuma ciringi 2,000 nginyagia ciringi 7,500. Wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi gĩa Sheria Mtaani akiuga nyongerera ĩno nĩ mũgarũ na katiba ya bũrũri gũkũ agĩtũgĩria itua rĩa igoti rĩa kwehereria mũingĩ mũrigo ũyũ. Nĩ watho ũthiĩte kando na gatiba gaitũ ga Kenya. Auga atĩ aikaria gũkũ nĩ kũhinyĩrĩrio marahinyĩrĩrio, nĩ kũiywo marerwo kũiywo mbeca ciao na kana gũtunywo, nĩ kwĩna njama ya kũmatunya mĩgũnda yao. Koguo igoti rĩauga atĩrĩrĩ atĩ watho ũcio nĩ waikio nja, aikaria gũkũ matigũcoka kũruta mbeca icio mararingĩragĩrio kũruta mbeca, matigũcoka kũrĩha 7,500, magũcoka thutha Ona ti kũrĩha 2,000 magũcoka kũrĩha 1,500. To kũhotana mahotanĩte cira ũyũ amu igoti nĩ rĩathanĩte thirikari ya Kajiado kũrĩha ngarama ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo nĩ aikari aya makĩmathia kĩhoto kĩao, na oho thirikari ya kaunti ĩgĩikĩrio rĩtana rĩa gũkuruhanagia mũingĩ matanamba gũtua matua. Kaingĩ nĩ tũthiĩte nginya kũrĩa Kajiado na aikari a gũkũ makĩrutagĩra indo ciao cia mũhuko, aingĩ haha na nĩ arwaru lakini marutaga mbeca ciao kwĩrĩhĩra tikiti nĩguo tũthiĩ kũrĩa twĩ hamwe kuonania umoja, atĩ tukimenyaga umoja una nguvu. Koguo umuthi no gucokia Ngai ngatho na makiria kwira county government ya Kajiado ni wega riria marahitukia mawatho magakorwo ni mawatho mahitukitio thutha wa kuhusisha mwananchi wa kawaida. Aikari gũkũ nĩ makenereire ũhotani ũyũ makiuga mararĩ na guoya wa gũtunyũkithio icunjĩ ciao cia mĩgũnda. Na ndĩraiguĩte guoya wa kwĩrwo tũrute 7,000 tondũ tũtirĩ nacio, ona cia kũrĩa tũrĩaga na bahati nĩ kwaga tũraga gĩa kũrĩa, ona nyũmba nĩ ĩrararĩrwo twagĩte kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu Ngai nĩwe ũtũheaga o kanyamũ kanini tũkarĩa hwaĩ-inĩ. Rĩu kwa ũndũ ũcio tũiguĩte tũkĩhaicĩrĩrwo mbia icio ciothe nĩ tũiguaga atĩ nĩ gũitwo tũrenda gũitwo, tũrenda kũninwo tondũ tũtirendwo haha, tũrendwo tumĩrio nĩgetha hoke hoyo hakendio. Ona rĩu tũracaragia ningĩ tũrĩhe o twetereire mwana ũyũ, no ningĩ nĩeka wega na Ngai amũrathime na ikare o ũguo tondũ rĩu tũrarĩa gũtunywo ningĩ ta ũrĩa twatunyirwo mburoti ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma laini 7 Matasia Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Na tukiuma line 7 kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ atĩ mweri wa Januari ũkoragwo ũrĩ wa gũtambia ũmenyo wĩgiĩ kansa ya mũromo wa nyũngũ ya ũciari na bata makĩria kũhinyĩrĩria mũingĩ bata wa gũthũrimwo o tene. Martha Wanjiru Mbũrũ ũrĩa nĩ mũtungati wa arwaru akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atumia nĩ marathũrimwo mũrimũ ũyũ o tene nĩguo makahonokio mũrimũ ũtanehĩrĩria. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njihia. Martha Wanjiru Mbũrũ ũrĩa nĩ mũtungati wa arwaru ũhĩgĩrĩire maũndũ ma mũrimũ wa kansa nĩwe mũbangi wa motungata marĩa kliniki ĩno ya gũthamathama ĩtabanagia kaunti-inĩ ya Kiambu. Mamwe ma motungata marĩa maheanagwo nĩ megiĩ gũthũrima andũ mũrimũ wa kansa, na ta mweri ũyũ wa Januari ũhoro wa kansa ya mũromo wa nyũngũ ya ũciari nĩ wĩkagĩrĩrwo mũno. Ĩkoragwo ya gũtarĩria andũ na kũmera ũhoro wa cervical cancer na kũmera the risk factors na kũmera moke mathimwo na kũririkana nginya arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer na gũ-support family ciao. So nĩrĩo monire nĩ wega andũ acio makirĩte kũrĩa mũciĩ maroka stage 3 and 4 tũmarehe gũkũ tũmakore community-inĩ tuone kana no tũhote kũmathara me stage 1 kana 2. So kĩndũ kĩrĩa nyonete kĩega mũno nĩ atĩ nĩ tũhotete kuona atumia aingĩ me stage 1 rĩu. Matanya makwa nĩ gũkorwo ngĩthima atumia aingĩ biũ ta 1,000 in 1 month, more than 1,000. Ngorwo ngĩthima atumia aingĩ biũ na arĩa twakora mena problem gũkorwo nĩ tũkũmabuata wega. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩ hakuhĩ mũno na ngoro ya Martha na yakinyanĩirio thutha wa kuona atĩ arwaru aingĩ mathiaga thibitarĩ rĩrĩa mũrimũ wĩhĩrĩirie, no rĩu motungata nĩ mamakuhĩrĩirie. Nĩ tũhotete kuona atumia aingĩ already me stage 1 na ĩyo tũmĩtaraga ĩ achievement tondũ mũtumia ũcio angĩraikarire mũciĩ akoka e mũhote. Ũndũ ũngĩ nĩ tũhotete gũ screen atumia aingĩ biũ na makamenya they are negative kana makamenya it is positive na tuka treat. Na ũndũ wa mbere ona ndĩngĩcoka ndĩngĩmwĩra nĩ atĩ cancer, cervical cancer ĩtianjagia na just cancer, ĩnjagia na precancerous lesions. Na icio nĩ tũtiritaga in the mobile van, we have the machine. Achievement ĩngĩ nĩ atĩ tũtigũthiĩ gũkĩraũndi thibitarĩ no ũndũ tũngĩhota gwĩkĩra in the community. Wĩra wa kũrũmbũiya arwaru a kansa aũrutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 18. So rĩrĩa tũreka screening nĩ twambaga gũthomithia atumia tũkamera ĩretagwo nĩkĩ, nĩ HPV virus na risk factors nĩ irĩkũ, Tũkamatarĩria indo icio ciothe. So mũtumia ũcio oka nĩ ekũhota gũthoma na nĩ gwĩkwo the screening. Na importance ĩngĩ nĩ atĩ tũkũ detect kana tũkũgundũra wĩna cancer kana saratani o tene. Andũ arĩa marenda mũno ũhoro wa screening nĩ atumia. One thing, athuri matiendaga gũcĩa maũndũ mũno, kwoguo ona athiĩ harĩa mũng'etho aigua kwĩna screening, nĩ very hard athiĩ erĩte mũthuri ũngĩ. Then atumia nĩ marenda mũno na nĩ marathomithio mũno mende, tondũ mũciĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtumia, na mũtumia akorwo eherete mũciĩ ũcio, mũciĩ ũcio nĩ ũratuĩka wa gũthiĩ thĩ mũno. So ona ithuĩ nĩ tũrakena rĩrĩa atumia mareyumĩria na njĩra nene. Acemanĩtie na arwaru a mĩthemba mĩingĩ, aingĩ ao makahona na magacokereria mũtũrĩre wao, na nĩkĩo akoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũheana mwĩhoko. Ũndũ wa mbere, amenyeke na mũrimũ ũcio wa cancer, reke akorwo wa kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ a family, ona itũra, ona neighbors. Tũtikone atĩ ta ũndũ wa gĩkuũ kana kĩ, tondũ andũ aingĩ makĩonaga ũguo. Nĩ meũmĩrĩrie na mathiĩ kiriniki ciao wega na manyue ndawa ũrĩa kwagĩrĩire, na sana sana makaranĩria na arĩa mahonete cancer, na nĩo twĩtaga supporting group, na nĩ ikoragwo kuo. Agoka supporting group, akaigua angĩ mena cancer, rũgendo rũrĩa magerete, na akamenya ena mũndũ angĩ encourage kana angĩ mũ encourage. Wĩra wake nĩ ũtambũrĩtwo, no ona agĩtambũragwo, wa bata mũno kũrĩ we nĩ arwaru arĩa egũteithĩrĩria, na itemi rĩake mbara-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ wa kansa na gũkinyĩria mũingĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ. Nĩ ndĩraheirwo award na Kenya Network of Cancer Organization, mara recognize me as the health worker champion of the year, cancer champion of the year. So nĩ ndĩrakenire mũno, tondũ wĩra ũyũ ndĩũrutĩte mĩaka mĩingĩ, na kũheo award ta ĩyo in the country, nĩ ndĩrakenire. There before nĩ ndawinĩte another award ya Kiambu County ya Beyond Zero Award from Margaret Kenyatta. So no ndĩrakena nĩ kuona wĩra ũrĩa ndĩraruta, na ngacoka ngona ona nĩ tũkũ encourage even the young people arĩa me thutha witũ, ona mo ma work hard. Niĩ ndĩngĩenda Martha akaririkanwo, mũndũ agweta screening ya cervical cancer akandirikana, ĩyo nĩyo njugaga it is my brand. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Martha wa Njirũ Mbũrũ, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Riboti ĩyo ya Itugĩ nĩyo ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria, nĩgetha twacokereria tũkorwo tũkĩrika mwena ũrĩa ũngĩ, tũrore njamba cia mathako nacio ũrĩa ciregarĩka. Eh, juu unajionanga hapa hivi peremende, unafikiria wewe ni peremende ya kila mtu, eh? Sema shida yako kitambo ni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Ubeba maji mtaani. Gonga na hii mtungi. Wewe ni mtaini lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jira's fortune. Sure ilikuwa love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa. That move can cost you your teeth. Haiya, uragia ira tware na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ĩ nĩ kamomo gakwa, na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, atĩ kĩ? Ĩ kaĩ ũcio nĩ aumĩra ĩ? Wow, na wĩ nama. Aiya ĩ, reke hũrĩre director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haiya, nyina wa Tabrinyo mamũtũma-rĩ, okire na akĩgithia broti kadhaa na ithuĩ kũrĩa Kithioko, na by the way harĩ nacio ndigaru na ikĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway, na by the way cina nginya title. Hũra thimũ 0704 000 111, ũka ofici-inĩ Eastern Bypass, igũrũ wa Naivas ya Kamakis, third floor T7. No nginya tũnyitanĩre na arimũ na ciana citũ, tondũ angĩkorwo nginya homeworks nĩ ithuĩ tũreka nao, niĩ ndĩrona ta ithuothe twĩ student a CBE ĩno. We are all work in progress. Arimũ, aciari, everybody, we are working. Tũrageria kũ fit in structure, tũreciria no ĩtũteithie, no nĩ tũranidi support ya mũndũ kuma kũndũ guothe. Na ũkũigua mũrũri ũcio ũratwathĩrĩria tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo tũkorwo tũkĩrora njamba cia mathako nacio ũrĩa ciregarĩka. Na tũkĩambĩrĩria riboti cia mathako nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua yugĩte nĩ ĩkwanjia kũnyitĩrĩra mũthako wa ndati kũrĩa ĩranĩire kuongerera mbeca cia kũitĩrĩra bajeti-inĩ ĩrĩa yũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya gũtirihwo kwa mbĩtĩka cia mũthako ũyũ mwena wa Ndinda taũni-inĩ ya Mũrũngarũ, Gavana Kĩarie Bandirisha augĩte thirikari yake nĩ ĩgũtirĩrĩra mũthako ũyũ nĩguo ũkũre na kuongerera mũigana wa athaki arĩa mahĩtahĩtanagĩra mweke wa gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri. Mĩhang'o-inĩ ĩno ĩkinyanĩirio nĩ David Munyua ũrĩa wakinyire raũndi-inĩ ya kerĩ ya macindano ma thĩ ng'ima bũrũri-inĩ wa Ngeretha mwaka mũthiru na nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa kũgarũra na gũtũgĩria rũhonge rwa ndati rwa Nyandarua. This is a prestigious event we are hosting, and the boys and the ladies are preparing quite well. The Shujaa have come from a high performance camp in South Africa, and we played matches against Blitzbok and other high quality teams. And all this is to make sure that we make you proud come 14 and 15. Hosting such an event is not mean feat. So we need as many partners to come on board, not just those who are here, but we are appealing to more to come and partner with us. Most importantly, I'd like to recognize the support we receive from the government. Nayo nä ä kä rä riboti njega angä korwo nä gå kå rä hä ria ndeto ä no ya gå thaka ndati. Ä ndä tå gä tigana nayo nä atä kä ama gä a kå ramata må thako wa gonya bå rå ri-inä KRU nä kä anjä tie meharä ma gå thagania mbä tä ka cia thä ng'ima cia gonya cia gä kä ro gä a kerä gå kå bå rå ri-inä. Kå hä tå kä ra må ikarä ri gä tä wa KRU Harriet Okach augä te meharä maya nä mahå rä two njeki ya kä mbeca nä kambuni ya Safaricom, Crown Paints na kambuni ya KBL. Ũteithio ũyũ akiuga nĩ ũgũteithia kĩama gĩake gũthagania mbĩtĩka ici hatarĩ mĩhĩnga o yothe na kwendia Kenya nja wa bũrũri. Mbĩtĩka ici igathakwo tarĩki 14 na tarĩki 15 mweri ũkĩte cũngĩrĩirie timu cia arũme cia Kenya, USA, Uruguay, Jerumani, Belgium na Canada, gũkũ timu cia airĩtu arĩ Kenya, Brazil, Spain, South Africa, Argentina na bũrũri wa China. This is a prestigious event we are hosting, and the boys and the ladies are preparing quite well. The Shujaa have come from a high performance camp in South Africa, and we played matches against Blitzbok and other high quality teams. And all this is to make sure that we make you proud come 14 and 15. Hosting such an event is not mean feat. So we need as many partners to come on board, not just those who are here, but we are appealing to more to come and partner with us. Most importantly, I'd like to recognize the support we receive from the government of Kenya through Ministry of Sports and SASDEF, without who we wouldn't actually be able to even host this event, because one of the requirements by World Rugby was to get that letter of commitment from the government. Na tukorwo tugicoga muhera ni undu wa gutukania riboti icio cierĩ. Reke tucokere riboti ĩrĩa kĩambĩrĩria yuma ĩgia ũhoro wa ndati, na nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua yugĩte nĩ ĩkwanjia kũnyitĩrĩra mũthako wa ndati kũrĩa ĩranĩire gũkanekĩra mbeca cia kũnyitĩrĩra bajeti-inĩ ĩrĩa yũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya gũtirihwo kwa mbĩtĩka cia mũthako ũyũ mwena wa Ndinda gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Mũrũngarũ, Gavana Kĩaria Badirisha augĩte thirikari yake nĩ ĩgũtirĩrĩra mũthako ũyũ nĩguo ũkũre na kuongerera mũigana wa athaki arĩa mahĩngĩ kana arĩa arĩrũagĩrĩra mweke wa gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri. Mĩhang'o ĩno ĩkinyanĩirio nĩ David Munyua ũrĩa wakinyire raũndi-inĩ ya kerĩ ya macindano ma thĩ ng'ima bũrũri-inĩ wa Ngeretha mwaka mũthiru, na ĩgĩcũngĩrĩria kũrĩa atũgĩrĩtie ikinya rĩa kũrugũrio kwa rũhonge rwa ndati rwa Nyandarua. Kubwa sana kucheza mchezo huu. Tuko na structure mzuri sana ya kusaidia hii mchezo kupitia county government, na itatuunganisha sisi kama vijana na wazee tuweze kubadilisha na kupeleka kaunti yetu mbele. Tumepeana dashboard 6 na pia tumefacilitate ili lounge hiyo iwe ya kufana. Tumekubaliana kama serikali tutatenga budget ya kuhakikisha mchezo huu sasa unaendelea. Tunataka kuona mwaka kesho ama mwaka mwingine Munywa pia akienda ng'ambo ama akienda katika ushindani watakuwa na watu wengine. Na riboti ĩyo nĩyo yatũhe kanya ga gũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma mĩaraho. Rĩu cikĩrĩkĩtie kwĩhanda thaa 8 itigarĩtie ndagĩka 1, na ngona ndũmĩrĩri ĩrĩa ngũkwĩrĩte ũtũtũmĩre kwĩna andũ aingĩ mandĩkĩte ona ndaremwo nĩ kũmatambũra othe. Ndĩrakĩona mũndũ wĩtagwo Ruben Nderitu arakiuga akĩrĩ kũrĩa mwena wa Accra Road. Rachel John akiuga ye kaunti ya Uasin Gishu, Eldoret, Queen She kana Grace arakiuga arĩ o gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na Bobo wa Boy wa Arsenal arakiuga aratwĩrorera kuma bũrũri wa Australia. Ngakiona mũrĩ aingĩ Ann wa Maina, George na angĩ aingĩ mwĩtĩkĩre tu icio ingĩ nĩ ngũkorwo ngĩcirora mathaa marĩa mekũrũmĩrĩra. Niĩ rĩakwa njĩtagwo Ikuo wa Mboci. Ririkana nĩ tũgwĩcemania ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 tũkĩrora matemo ma Inoro. Ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo amu tũrĩ na maingĩ tũkũharĩrĩiria. Gĩa na wĩroreri mwega.